Asante sana. Oh yes, Joseph Karaoke wa Kiarutara. Ndabaro etagwo karikari. Oh yes. Gato komenywa. Arumena stress by the way. Arumena stress ijuru. Yo this stress yo tia kawaida. Asa. Stress yo ne ijuru. Ando nyuma. Kahoteri-inĩ mũndũ tũgũtũnganĩte nake na nĩ karuchini no rĩu kahoteri-inĩ andũ mekaga atĩa metagia tũindo tũhiũ gatiguo getia gachai na hihi kanyamũ kangĩnyua magĩta na rĩtwa inene ta imagine thambutha ĩtĩtwo accompaniment thambutha yes kaheo gĩtĩo na hathi na rĩtwa inene accompaniment yes na hĩndĩ ĩyo nĩ wetia kĩndũ gĩtagwo gachai gaku wacoka wetia kĩndũ gĩtagwo rĩu gathambutha yes and I saw lady come ask for samosa and I asked for 2 no anyita yes and a cup of tea nĩtiguo nĩ hinya mũno one atumia makĩnyua kahũa inakuaga very hard yes arũme nĩo metagia kahũa atumia nĩ agacai nĩ kĩrĩa kahũa kameka nĩ magetigĩrĩte mũno gwĩcia kaũndũ kau nĩ tũrĩ hoji mũthoni atwĩre metigĩrĩte kahũa nĩkĩ no tũgĩe na njorua itũ ya kothi atwĩre atĩrĩ rĩu haha kahũa naho rĩu rĩkĩtũke kahũa ingĩ ũregaga kũnyua kahũa nĩkĩ nona kĩndũ kĩa mũthemba ũcio rĩu nĩ gacai yes na kĩndũ gĩtagwo tũthambutha twĩrĩ haya niĩ na niĩ rĩ with my body nĩ kĩndũ gĩtagwo coffee kidogo pale ucio naketia maĩ ma ndimũ nĩ ũkuona yes ga sausage kamwe we are watching weight gũtirĩ kũrĩa junk nĩ ga sausage kamwe na rĩu gũgĩteretanga yes tondũ hakũigua rĩ ngĩndũ ta ndagĩka 15 ũguo kana ndagĩka 30 rĩ inegene ndĩraigua na hau ũguo ati kwa nini nyinyi mtumia kichwa wezi ona kwani hauna macho yes what's wrong with you ni nini mbaya nani amekwambia nimemaliza who's told you nani amekwambia nimemaliza nini ndio atumia maji maweka wao ndio marora ni yake Rwekera mekoranagia arĩire thambutha ĩmwe anira anina ĩno ĩngĩ rĩ arũma maita merĩ amĩigĩrĩra hau na tondũ thambutha ĩnyitagwo na kĩrĩa rĩ na savieti rĩ nĩtiguo na savieti karĩa gũkũnjĩte rĩ ka thambutha ya mbere na kwa kaigĩrĩra hau mwendia onire tarĩkĩtie eheria ekũragio katarĩ hakiri ta imagine you tell me yes asi nimemaliza nilikuwa nimeona ndio nwamenya nginya riu mundu gwitwo supervisor oka yes aguka ukingĩrĩra kũria ni nini baya kumenda aje amwĩra atĩrĩrĩ amwĩra ni who is this guy man is this guy sasa who's told him ati mimi nimemaliza kula nani amemwambia na si ningemuita ningemuita kwa nini anakuja kutoa I'm still seated that is being disrespectful karia gĩthũngũ akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũkĩenda gũkĩrĩa thambutha ĩngĩ on the house yes nĩgetha rĩu ũkĩmũhorerie tondũ thambutha ĩno nĩakũrũmĩte makai merĩ thambutha ya marũma matatũ nĩakũrũmĩte ũrũmaga mwena ũyũ mũthia ũyũ na ũyũ kangĩ nĩkũikagia gothe kanua ndegũkĩrũmĩte ũguo we ũrũmaga haimona kĩndũ ho No, you must have been in a shack or somewhere. Ora no kaigeri kadwa ke gothe oroma gakoragwo ke hujuma ko gathonde ke no hujuma ndukirwa makiria maita kwa wesire ugesire yake riu haria hangenirie piuri orio kana yakireherwo ngiri tondu ino ni kweheretio tamaka narega ndukirega ndetereire arege ndingirega gutigetie iroma rimwe na noi yes
the most funniest thing ĩrĩa gũciragĩrwo Kenya kĩrĩa gĩgũciragĩrwo rĩ kiuma hau gĩtigũkore ndaũkoretwo eheria kũnyitĩte akĩenda kuoya na tire nĩ kuoyete we na akaigĩrĩra tire igũrũ nake atira maitho na kĩenyũ gĩake nĩgũthiĩ are thina we kuja come here kwa nini unachukua samosa yangu? Why are you taking it? Nani amekwambia? Na akamwambia ati madam said thought that you are finished. Vile maana umekelea service na umepanguza mkono. I thought umemaliza. Leo unaamenya mundu ucio ni alire thambutha kuitha tuwe. Yes, tondu ndage kire Kenya gaka. Alire igiri na nuthu ali haigiri. Kenya gaka ndangicokera riu ningi. Alire Ti kwega uguo riu. Ni nyambiria gwitigira riu. Yes. Ndambia kuona riu ri. Niĩ na nĩndĩrũragia mũndũ kana nĩ arĩkia ũhoro ũkĩmwĩra bye. Kuja hapa. Nani amekwambia nimemaliza? Unaniambia bye kwa wewe unaniambia kaza ile nitamaliza. Nani amekwambia nimemaliza? Wakiamba ũngĩrũga mũkoria mũndũ atĩrĩrĩ na ndeto icio wĩna ũkũheaga rĩ wĩna manuani na biũ Nwarĩkia harĩ ũndũ ũtigĩtie hihi no ndĩrenda gũthiĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ arakwĩra acoka basi bye tũkĩaria hĩndĩ ĩngĩ wahota andũ mena stress thambutha na nĩ kĩroko rũcinĩ rwa thaa 3 ndũĩ mũndũ ũcio nĩ maũndũ marĩkũ egwetereire mekũhanĩka kana marĩa mahanĩkĩte ũtukũ kana marahanĩkire ira ũngĩ nĩ ũtũrĩka wage nĩ ũtũrĩka kata kathambura karĩa mbeca cigana nĩgetha wĩte mũndũ kuja hapa come here thambutha nĩ ndũĩ na nĩwe kũrenda tarĩu kũu tuma ndĩkĩrĩtie ciringi 40 thambutha yona sausage nĩ kĩngĩ goro nĩ sausage thambutha nĩ gĩaga goro thambutha ĩ goro ndigwĩcia nĩ ĩkĩrĩtie ciringi 40 okorwo nĩ thiĩte mũno 50 50 o constant rams gitumi gĩa constant ram nĩ rĩrĩ ti thambutha ona ena thĩna nayo ya gũkuo ena maũndũ maramũgia thĩinĩ wake ona rĩu ga chance ga kũvent amenya we wĩita nawe nĩ ũkũnjĩtĩkia we kũu nĩ kwaga ũgima ndũkĩruta maũndũ maku na mahacira maku kũrĩa ũrutire ũkĩrehe mũkawa agĩtwarĩire ũ mũndũ ethaga mũhunjia wake akamũventire nĩũthiĩ kwĩ okorwo thia JCM nũthiĩ kwa Pastor Ben ũngĩruma Pastor Ben ũthiĩ ũmwĩre kuja hapa kamia kana ũthiĩ gwa Kanyarĩ aringĩragia mũndũ na kũu thĩinĩ ndaretagĩrĩra security mũrĩiguaga mbu abicĩri mũndũ nĩ athiĩ kũu itigaga na mũndũ innocent ũrĩkĩtie reke twarie ũhoro wa mabiũ ũnyitĩte serviette ngũnje ũgaikia kĩrĩa-inĩ rĩ mbakũri-inĩ na kĩenyũ gĩa thambutha rĩ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga nĩ warĩkia arabu na niĩ nĩ ndoya basically I tend to think ndaima mũhũnu akona thambutha 2 na nuthu nĩ njega gũkĩra 2 eni na atumia metũmanagia mũno na korwo ndauma na mbia cia kũrĩa rĩu 3 nĩenda kuona akiuga atĩ kaba 2 na nuthu handũ ha kũrĩa 2 yes and she did nĩ mission yake nĩ twĩkire complete no menye nĩ akũninĩte cai yes o rĩu arĩire kabu nĩ akũninĩte cai ũrĩa tumarage anjũria atĩrĩrĩ kana tũmũgũrĩre nyama namwĩra ndigithia akoma we arũngĩ Nairobi kũrera nyara cia nyoni ũcemanie na mũndũ rũcinĩ wĩra matantara ma mũthemba ta ũcio mũgũrĩre nyama na tikũhũta hũti na ti ng'aragu enayo ũrenda gũtuĩka ũ harĩ we arega no mũkũmũ nĩ ũndũ wa atige kũruma aruti mawĩita reke arumane biũ arumane no kwĩna stress ciĩho tondũ angĩkorwo nĩ wĩikĩtie kĩrĩa na nĩ wĩkuaga atĩa atĩ kwaguo nĩ kũmwĩta rĩu wĩita eta mũirĩ customer na stahili kukuita by the way kama unataka uklie na stahili kukuita ndio uklie
Si mimi sijakwambia anything. Kuna customers wengine huko by the way. Na saini yako nini? Why don't you go and serve them? Kwa nini usiende userve hao unachukua samosa yangu? Okay, siria by the way. Kuete thambutha thina. Kumbe ni rwenyu. Nega kaika mwicho. Kaika mwicho. Akona muhitiria ni arume tondu ito cima mundurume akona no da kona tari mundu uria uramuhitiirie ni na no kona kuga na ngoro akinywa hau akinywa gacai atuona hau akagia no ngiona tutu tukware akwa guturumaga na ngoro hau nake muthuri murataguo akwire mumugurire nyama ni misaada ri mundu ni agire Red Cross na kwa Sakaja na ikombe ria Ngai mundu ni agire misaada nguruo kuruta mugo teithia mundu wina mayo thate tu ndetereithia kandeithia na kini tani uteithio wako umaga kuri Ngai nake atuya maru ni atire maitho na iguru onake ara kuri uteithio wake atire maitho na iguru